Matoho, I go Macrococha. Pusi ya tedole yake ya. No mwake rugerwa. Kuo no gitiganya mahude ngeria. Ti ndona ringi ya pusi ya gicagi hana uguo. Umre kahira. Ndio dia damenya gwika uria. Uthenja nguku. Ndio ndio waita. Andiga nĩ mahĩndĩ mũciĩ. Mahĩndĩ ndagũrĩte harĩa inyuaga thubu. Makeheria harĩa hena nyama hothe. Ya kwendio. No ngĩenderia. Ngora nĩ party ya mathĩna. Mũkorwo na ciana nginya ũkona kũgũrũ kũmwe na igũrũ mwe. Mwangi ũcio. Kama itumbe yaro ile no kuma. Ona mako nĩ makwanjĩtie kuma. We. Yeno kuma. Nĩ kaire kunigetha. Tĩra to kũigĩrĩra mwaki-inĩ. Ĩye. Ekwĩkĩrwo nginya maĩ. Gĩkĩre. Kiwe jambo kwa kaki. Kadire ndaikaranga ni kĩrĩa kwa mũgũca. Ciĩna maguta mũno. Wewe kaira kumera ageni yake. Atirĩ bata atĩ njoke narĩo. No wakaga tugeithirie nĩ aiya ngai ndeto itũ tiraciaria mũno Ũtarĩ wĩna ciana nyũmba rĩ.
Rora irio. Icio na nĩ nyingĩ. Pussycat. Ciĩna maĩ. Ciĩna maĩ. Ũkĩrora kana nĩ hĩu. Reke mambe marĩa. Chumbĩ. Tarĩ kĩrĩ. Ndĩ no ingĩ ngĩgũkĩra chumbĩ.